thĩinĩ wa matukũ macio mahĩtũkĩte na kĩndũ kĩretwo criminal matter. Nĩguo. No na thutha wa ũguo Senate ĩrathura gwĩtĩkia ũyũ rauga njĩtĩkiai tondũ niĩ ndĩreĩtĩkia. Njĩtĩkiai ona kũhana ũguo ndirĩ mũrĩu. Aya nĩ wagweta ũhoro igie wakiri Elisha Ongoya. Nĩguo. Tũrerwo atĩ lawyer Elisha Ongoya steals spotlight in Senate. Ati ni aramukirire ni arashainire na gikiro kinene muno kana ni aronanirie utugiru wake wa watho no kumenya uwakiri wake ni aronanirie icoka ciake thiini wa uwakiri muno horo yani skills ndio leta yani you know umenyo no tauku wake mwingi uhigireru wake thiini wa watho irakorirwo turero tokuria bunge no nginya thiini wa social media ndeto ino ni irakorirwo kiariririo na njira nene. Niguo ni horo cio makiria muthenya wa Wednesday uria a reduce mutuse ginya kumutua wakiri utari no menyo na hanini ni uratugiririe Elisha muno. Aya ndeto ino ragithii na mbere na kwalisha Gachagua falls sick. Senate prosecute his removal in his absence. Ugone kuwa na constitution ndigwe githoma ikauga no nginya akorwo mundu akiheo kanya ga guthikiririo na riu itwere tori ratuirwo atari kuo. Ndiyo how we can say that no titana heo kanya karia karavatie ga gukorwo agithikiririo niguo maina na nie kuringana na nie haha kabereri ni tugweterera mahinda very interesting times na makiria mawakiria ni tugukorwo tugieterera makionania icoka ciao cia gutaukwo ni watho hindi ya tukinya magoti-ini to ni ndironire riri maina umenye article 50 ni yugite mundu ndabatie gutuirwo atathikiriirio na mawakiri a deputy president mawakiri a Rigathi wa Gachagua ni turaiguire makiuga mundu witu ndanathikiririo no mukiro uyu ngitukaigua mawakiri a mwena wa bunge ya bururi makiuga atiriri muthenya uria deputy president aingirire thiini wa Senate on Wednesday na agikorwo na kanya nginya ga cross examine mutuse kuringana nao na understanding yao marauga iyo ni aheirwo kanya ga kuiguikana. Undu ucio ngi ni marendire kuga atiriri deputy president gukorwo ni aheirwo kanya ga kuneana affidavit yake ni aiguirwo koguo haha kabere ni tukuona mawakiri magitaura watho utiganu na riu maitho mothe riu megwikorwo mari kwi ma judges haha ni haria tugaga ati woigiririki uyu utaramu na umenyo na huhigireru niguo na fairness ni twetereire kuona makiria maina haya ndona atirire twetete na Gachagua hani to no tuguciaria ati Adani will use JKIA title deed to secure loans hindi iria maundu ma mothe ma Gachagua marathiaga na mbere ri ngiti iria ciekaniriirwo maina kai Kentrako iyo ni thiu JKA ni yo na naigua ni iriaga riu mauruni riu utaito ya JKIA ni irahuthika kuoya maruni ni Adani ona ti bururi wa Kenya Adani aya muhindi uyu ure gwitwa Adani enda karuni enda guthie ngumbato we aritumagira taito ya you know ati kuratuka atiriri thutha investigation ukorwo igiko ati andu aya magwitwo Adani icio ri matigukorwo makihuthira mbeca ciao instead they will be using the airport asset to secure loans na ni uraigua marenda kuhorera makiria bilioni 200 thiini wa kiaro giki kia ndege na maina ni wega turore atiriri ati Adani mahaheo urugamiriri wa kiaro kia ndege miaka 30 koguo miaka eno 30 Adani anyitwo ni ifata enda tubesha handu no taito ya akoya taito ya JKIA agatengera akoya runi na arikorwo no tuone abunge iganona makoro na ihenya riu maratengeririe Rigathi wa Gachagua nario kwenda kurumirira uhoro wa Adani no gwiciria ni thiwi mugwetangirira tuthi thiini wa Daily Nation yo ringi kidogo
Aya, iyo na ndani ile to use JKA title. Iyo, urona tari itheru. Okay, ta jokia usaimo ni tondu ni ndona ni wekira ndeto ino ya KCSE na capture. Jokia ro hau, nona all set for KCSE, capture exams, school close. Thukuru ni kuhingwo irahingwo. Thukuru cia kuhingwo. Na riu mehariria ma kuhinga cukuru makirikirira igeranio ni tugukorwo tugikorwo na igeranio cia KPSEA na ici cia KCSE. KCSE ndona kwa sekambĩrĩria muthenya wa Tuesday niguo nio October 22nd na egũgĩthiĩ mweri mũgima na igakorwo gĩkĩinĩkĩrĩra kĩgerio kĩu on November 22nd niguo riu ti mweri 22 ti igeranio iria cigĩkagwo home science gucora icio nicio ciambagĩrĩra. KPSEA ndona yako October 28th niguo ithire November 1st na twakirwa rutwo 965 na 500 ma umwe nio magukorwo makikarira KCSE niguo thiini wa icigo 10,755 na riri nacio ciana aya milioni imwe kari nyigetia milioni imwe na 300 ma ithatu na 900 ma 13 ndio magukorwo magika KPSEA. Matuko ciana nĩ ihingire thukuru aciari na tugakĩendithĩria arĩa othe megũgĩkorwo magĩka kĩgeranio all the best arutwo all the best tuthi thĩinĩ wa Daily Nation ngugĩte tũcokio Daily Nation harĩa kĩanda Adani deal will cut power bills nĩ tũraĩ na thĩna na tũtiamenyaga nĩkĩ kĩrarehwo ĩno no PPP private public partners niguo na turakirwo atiriri ati Kenya is betting on reducing mounting system losses on the high voltage power transmissions lines that are to be built by India's Adani Group. Ni maraheirwo kandrathi ya gutambia thitima na ni ngaga gwitikia uhoro ucio turerwo ati power bills ni igũikũrũka tondu muthenya ũngĩ ni twĩrĩga kuona ati thitima ni kwambatĩra koguo ni tweterere tuone tondu ona twari oho tukiona mutongoria wa bururi akiuga ati mundu uria ungiendia kiharo kia ndege no ngamuguruki no ni tuona Adani ni wacio na marahuthira title koguo ndiwe kana no utumire title tarumaina ndiwe kana no njoe roni na title ya mugunda waku kũgĩgĩthiĩ atĩa kayo toĩ kũigwo nĩ waku bas ngĩkũna ire wa maitho ti wa rũthiomi na ngwĩciria nĩ wega tũtige gũkuaga Kenya ũrĩa ateti nĩ wega matige gũkua a Kenya ũguo hĩa ta mataranyita nĩkĩ gũrathi na mbere kana nĩkĩo Truth Fumani arahagũrirwo akĩrĩ kĩo kari kĩngĩ nĩ aranĩrĩire mũno yani ati njua gũtiriago mũndũ akĩaragia ono kondo ukuria ni tondu wa Manasu we ukire reke ari ange marie ni ndo atebo Manasu riu gathito ni aregire kuria ri arauganirire ni atweta ikira inukirio turero harugire kwambatira gwa Gachagua thiini wa siasa na gucoka kuringa thi oremwe karatathi kana bainya gathiti na Daily Nation ngithio haria karatathi kana bemwe haria marandika firedly ojitekirie nie thie karatathi kana bainya ari kari horo wigie kugwa kwambatira kwa Gachagua tondu ni first time MP agathie thiite giti kia DP na karinga thi ona ihenya uguo niguo maina Rigathi wa Gachagua aingirire giti-ini gia guthurwo kia mbere 2017 mũmbunge wa kuria Mathira na akionekana mundu uragia icoka cia giutete muno na makiria gukorwo akiguikana muno mwena wa Mount Kenya na riu Rigathi wa Gachagua thutha wa kwambata ũguo othe andu aria mathathauraga uteti na mohagĩrĩire maundu maya ni kuonekire andu amwe mona Gachagua ni arambatira muno makiambia kumubangira nona ni turonire agikinya ku impeachwo agikorwo ena command ya iguru muno ni araiguikaga muno makiria kirimari arari na uge muno na nie ngakiuga onoko gatheti ni irauga na kuharuruka hi ngwiciria ena chances ni kuharurukio na ti kuharuruka na tariu ngithi karatathi kana bacigana karatathi na nikio tuko nginya twina ataramu na nginya mawakiri na esimiwa tuko tukimurika ndeto ino
na ukimurika gatheti ino karatathi kana by the way gaps that could be exploited in Ulster fight kana hena mathenya mekuo maria mangihuthika andu gukorwo magithie igoti-ini kana rigetha wa Gachagua gukorwo agithie igoti-ini nigetha akorwo agietha kihoto kiria angiciria gitinoneka niguo na Maina kamwe ga kaundu karia njui aya andu mawakiri a Gachagua megukorwo makirongoreria muno ni kihoto gya kuiguikana tondu katiba ni yugite ndubatie gutuirwo cira utaiguikanite na ni tuwi wega ira niguo rari muthenya wa rigatho wa Gachagua kuiguikana ni mbunge ya Senate na kiuria kiu ni gigukorwo gikiuranio muno atiriri why the hurry na ona thiku cia guthikiriria ciro itirathirite koguo kau ni kaundu kamwe gukorwo gakirongorerio muno na ndina maginya kaundu karia ka public participation tondu kiu ni kiuria kiroka thiini wa process iri ratumukire kumu impeach ni megukorwo makikaris muno tondu ni tuonire mawakiri a rigatho wa Gachagua magitwara cira igoti-ini na tukiona mundu gwitwo Chacha Mwita akiuga tutikuingirira process ya legislature no maundu maya mothe mathirari mungikaga kuiganira ri mugoka ni tukamuthikiriria koguo thiini wa ona maundu maingi maria turona mawakiri a Gachagua makimurika thiini wa Senate ri ndina manioira marageragia ku build up eni tuthi thiini wa karatathi kana ithathatu karatukirio karatathi kana namba imwe horo rigathi wa Gachagua being fired karatathi kana namba ithathatu ndirona karite andu atatu the battle to deputize Ruto shaping up to a 3-horse race gona hena Professor Kithure Kindiki gona hena Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na gona Governor Irungu Kang'ata. Maina kiti giki ni kiramererio mata muno na andu aingi in fact andu aingi ni marerigagirira ati gukirikia kugazetwo Gachagua ni impeachwo ni kurerigagirirwo ni gukugazetwo no repress tondu ni wega tumenye ati umuthi matina koma andu aingi matereire gatheti kiuga andu aingi ndio mwe wao matereire gatheti yo tondu muthenya wa umuthi Maina ni tuwi speaker wa National Assembly ni etanite giikaro kia mwanya na ni kura anticipate kana andu ni mareihuriria makauga giikaro kiu kia mwanya ni gia guthurima kana ku approve the new deputy president na riu nikio akiuga hena andu atatu nguratuika ni mekoyo giti giki na ni twaiguire abunge akuria miena ya Meru makiuga ithuĩ gitumi kiria giratumire tutengere ku impeach Gachagua ni tondu ni twiriirwo haya nake mundu gwitwo Irungu wa Kang'ata ni twiriga kuona muthenya ungi I think it was on Tuesday oko ndirahitia aendozwo ni ma MP40 turacoka turamuona ena Raila Odinga acerire Raila Odinga na andu mamurika uguo ri ona kori tutori mwena wake ta irathimo agirite uguo gwiciria gwikinya umuthi thaa 3 cia kiroko ri ani tukorwo tuwinu tondu umuthi turatanyira tondu ukori arekererio na ihenya muno na nigetha tukorwo twikimenya nucio ukorwo akinengererio na turerwo tugithie masuja kuria mwena wa Kwale ni kiumia ni masuja ni Sunday no gwiciria ika-observe Monday leo kuragituika masuja magithie na mbere twakona deputy mweru ni kora anticipate ati ni guthurimo umuthi na rucio hitithio rucio Saturday rucio ni Saturday no Chief Justice ogwitwo na kiuria ya kiuranio why the hurry no Maina siasa ri ni afundithia maundu maingi muno ati power no ikume na ihenya tondu ira Senate ikirikia ku impeach rigatho wa Gachagua uguo security yake rari jiherie ureheria mundu murwaru security security yake rari jiherie ngari yake rari jiherie federa na andu ira ni maragietagirira kuona kana he mundu kuongererwo security
Gutiri bado. Bado. Ketugete tuone gukara atia. No ni he mundu ndirakunyiirwo ni ongererwo no ndikuga icio to njikire mukonde. Tondu no cia nginyanirio. Nyo cia nginyanirio. Reke twetere tuigue. No murangari. Aya tugathina mbere no ngururikania ndina mbeca na nigukorwo ikunegere tukinyikire ithaa riri ria thaa imwe ikigera thaa imwe na niguo tukira *317# ikira gatakata ga ciringi 17 ngiri imwe ugucagura box imwe hari box ithano na nigetha ukorwo ukihotanira kimanjika kigikinya nginya ngiri 500 nikuo tukira *317# ikira gatakata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari box icio ithano na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira kimanjika kingikinya nginya ngiri 500 o box ina kindu talingana utaangalia utachagua box gani. Aya dumo ya rege ya first 2024 riu ni nginyu na tariki 19 mweri uyu gwakorwo na thandi cia rege nyumba ya micemani ya KICC. Mwini wega tuwa nyimbo cia rege niwe Glenn Washington na bad ya state of the emergency magagucajambura na nyimbo cia rege nginya che ni undu wa dumo ya Mashujaa Peace Concert na kuingira no ciringi ngiri imwe tu, VIP ni ngiri 5 na hari ha VIP ni ciringi ngiri 8 na niguo kwigwatira tigiti waku uwabatara gucerera tikiti.co.ke kana hinye *519 *55# *519 nigetha ukorwo ukigwatira tigiti tucemanie kuria KICC ona ithuiri to tugagithie kukiruthia. Thank you muno makiria mundu gwetwo Maina wa mwana wa Ngati ari ndakuona urajia good morning team rekiratha ni mwana wa Ngati twikore ndiko de Naivasha tu hamwe muno ti uhoro Ngai ari giteini we na ndanu andu ateru ninge mucere no ora wewe abana okay Mirekta we nikukora Shirukuba Seeds good morning ate Mirekta ajue kawaji kwa tare uge bururi uyo na niwe wacaguranire okay tuna murugoto JM tugithie na mbere na tukire na DJ blues they know studio shito nitorwa achike na ma request makugwo ni kugati ni turagioka ugimurika detoino mundu gwitwo JM ukurorio kai wajiko ndona muroria kiuria kai wajiko atari uge ni horo wiki ha muno ati hindiria nginya hindiria senate yathiaga na mbere mundu othe ni onire ati mutuse ni muhahi arehete bunge ati ni muceneneko no ukaigwa mundu akiuga yes mutuse ndari na grounds na maundu mari arauga matire na mashiko kana matire na maundu maria maina kuria mari no kaigwa andu makiuga no senators no mekuinukia Gachagua kuonania a Kenya ni magite umiriru na makaga mwihoko na bunge cieri na ni undu wiki ha muno no tugicokerie ngatho andu aria mararugamire na murugamo wao Karungo Athang'wa Njunyutu Murango akuria Kirinyaga Murango arekereria mamethali hau muno ati Mswahili usema ona ndiraiguire mundu gwitwo Karungo akiuga gutiri hindi ungirenga ngingo ati tondu mutwe no watura mutwe wina thina honia mutwe tareke tucoke thiini wa ngathiti ya People Daily katathi kana bainya People Daily mundu gwitwo director wakwa tuthikara tathi kana bainya kana tuthikara tathi kana baithatu hau uria te DP akorirwo gicemania na impeachment yake ndeto ni taririo na njira ndaya muno makiria hau na ndona mawakiri hari nginya urengo urio kugwetete haria Atiende Amolo na uyu ni mubunge ikiro igwire nginya ndiuka ni Karungo uroragia ari gukaika mundu gwetwo uyu athi kuhagurwo Orengo ati ni ararigwa atiriri ikarura impeachwo kai Orengo okire ku impeach tondu the only time a governor afatie guka thiini wa senate ni aki impeachwo riu niguo mundu gwitwo Karungo ararigagwo atiriri how comes governor senate no nituonire kaundu kau karizwo Maina kani kigeratuma Orengo arugamirire bunge ya National Assembly yet ni governor ni muruti wira ni full time ni muruti wira wa thirikari full time na tukigwa ginya speaker wa senate agikinya handu akiuria atiriri ungihota atia go prove
ati Orengo ni ararihwo o marari na mission aya taru othi hau turona Orengo ni araugite ni arekagirira nganja oro wigie kurwara ni aragia muru nege tuge ugo ni acakacetie ni kiuga ati akioneka ta mundu gwikira ati ndarora ndikumonetete murwaru riu kiria gitagwo atia githimi gia guthima mundu murwaru gitagwo atia katuge maitho ma Orengo maitho ma Orengo ni thermometer fulani ya kia maitho ma Orengo ri kia rora uguo ri gitinona Gachagua tari murwa no ritaro ni turonire o karatathi ka namba 3 ni turona ndagitari Dan Igikonyo wa kuria Karen Hospital akiuga ati ni ma DP thibitarĩ ucio na will be under observation for at least 3 days niguo ni turonire gwitaririo Rigathi wa Gachagua aikinyio ku thibitarĩ-inĩ ya Karen arari na ruo rukiruku rwa githuri na ngwiciria ni giconoko kinene muno mundu ta Orengo kugeria guthaka na murimu tondu na ni arageririe kuhigio to no njugire ni kuhigio ni arageririe kuhigio ni maseneta amwe na kerwa atiriri in fact ona no mutiga mwana tigana na mundu umuthi ndagika iyo ngi ukaigua nginya ndariho tiga riu kurwara ndariho koguo Orengo arakinya handu arohigio na arerwa atiriri angikorwo wenduru watuika exposed kuri maundu ta maya ri maundu ta maya ni mahandikaga ini aya kirathika na bainya ndeto icio no cio karariria muno makiririo na DP no show but Senate decide to continue trial na ndeto icio no cio turarie tondu guo kurathire na mbere kure muthenya wa ira Senate na deputy matha mareragirwo kurwo akiingira the 8:30 ndanahota gukorwo agicoka ni tondu kuratwikire ni aguthukio thibitarĩ na ndeto egekirwo mukonde ni tondu ni twathoma na tuna ndagitari Gikonyo akiuga ni arathire thibitarĩ murwaru na no nginya akorwo agiikara ku nigetha mambe mamurore tondu kuratwika arari na ruo ruru kana runene rwa githuri no ndagitari Gikonyo ni arakiugire condition ni stable kana ndari horu Rigathi wa Gachagua ndari ugwati-ini na ni turonire andu ta mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucomba women rep wa Kirinyaga Gacheri uria wari mubunge wa Bahati uria wari Kitu wa Ruguru mathiete gucerera Rigathi wa Gachagua ku Karen Hospital na turona ginya mundu ta Gathoni wa Mucomba kinyite handu ginya akahoteka gaita maithori akoria kayo mundu athire ku twakinyire haha atia ati Rigathi wa Gachagua cira wake uratengerio ta ngari cia mira ona akomete thibitari ni ndeto tugukorwo tukiria nayo matuko maya maiganona na ona ni tureragwo na ndregwire wakiri wa Rigathi wa Gachagua tondu no tugire forma ni akiuga riu ri all condition ya Gachagua aroiga ni tondu wagitikire Gachagua aholdete niguo mundu uria tu ungiheana uria Gachagua ahana no president ucio urari ugi munene muno ni ugi munene muno na niona ndireciria ni ngwikaru ica ikuhi gatihoro tihoru na ginya gukinyeria riu ona thutha wa mundu wa William Ruto gukorwo no bati gukorwo akiheana condition ya Gachagua ri hana ndari arari uhoro ucio onake ndari arari uhoro ucio na ni turakionire Paul Muite akiuga era Senate ni tuhete ni gitio matua manyu no tutiguthi na mbere guikara guku ni na marauma aya turano tenda put DP to odds with EACC tugika ikoro katathi kau kana bashigana ne kana bashigana namba 5 kari horo igitenda ya neti gwiciria ni imwe ya iri kira kurukirugamio muno makiria na ndigwira mundu umwe Senate akiuga ati ndeto ni rataririo wega no ni ndathikiriria mundu uyu aragerie kuria ciuria Ngai irabuhura ai kwaje mutuse mirwo ni mutuse na mundu wakiri etagwa atia kuria kwa neti wetagwa atia Kemsa ona mundu wa neti ri etagwa mulwa mulwa ri tondu na raro yetiriri we haria waingiriire ha ni ndokire tendete ndetwo kugo you came after nduri na kugo how can you say ati mundu ni influence
maundu ma tender iria utari the na niki kiragiriria mundu uria wari sitting hindi yo okay heane wira niguo arafu umenye hena gathina kangi kareyumiria tondu kambuni iria nginya ya yekite ati tender ino ti ya Rigathi wa Gachagua kiria kambuni ya Rigathi wa Gachagua ikite ni ati mari agent a kambuni iretwo Shobika mari agent a kambuni iyo yahetwo yayuritie tender iyo na riu kambuni iyo yaga kuheo tender ndiacokeirio marua kwirwo gwathi atia koguo niguo Rigathi wa Gachagua oire ikinya ria kurumirira akimenye eta agent son wake eta agent wa kambuni ino gwitwo Shobika thiini wa bururi wa Kenya arumirire amenye hi gwathire atia na niguo arumira niguo erirwo tender ino yari na gathina ga kindu gitagwo pagination kana page cia tender ino ri itiabangitwo wega andu aria mayuragia tender ni moi ungiagubanga pages wega ri ni ukuona ndungiheo tender iyo Lule koguo andu aya athitangani ni mararemirwo go prove niki giratuma makururie kambuni ya Rigathi wa Gachagua uhoro-ini uyu yet on agent not your kambuni iria yayuritie tender mucario ngiri ndamwagaga karatathi o kau haria kianda ndrona Mombasa women leaders gukorwo makiuga marenda mundu gwitwo Animombi wa iguru akorwo ari the next deputy na ndiye niki tutina kimuona highlightitwe hau na maina no wega tukiuge atiriri kaundu gaka githi na mbere ri ni kuratuika kwi andu mahororeire mbia muno horo-ini uyu na ngaite ici ni cia mbeca we no ndiraiguire mwina uria wari governor wa Kiambu agikwira atiriri kiria giitaga nyamere itaga mundu ri iria imbakuri iria tiria ikanua tiria ikanua iria imbakuri ni mukoroko wa kwenda iria ithani ule na andu orona makiumira kuga ati ng'ania heo gitiri aya kido marane ni ahonu ni ahonu kari gani riu ri urona ati ici cia deputy tukiinikiriria tondu ndirenda turikirie hau nie kiria ngiuga ni atiriri nyumba yagikona Mombi tutikamenwo gatwimene na nie he undu umwe ngiuga ruitara rutheka rwiriko no ngikona mwenzako akienjwo akagia kumai he andu amwe maraguthurire Rigathi wa Gachagua ihenya na ndakwira ona ndire munabi thiko cigano na kana mieri igano na eguka ni ukwambia kumona uria mekuguthurwo na maukoro magika ati it is not over until it's over koguo deputy ena kanya riu ga guthii magotine pio na ni turonire nginya mawakiri make makiuga mena umiriru munene muno no shamba munene ati ni toi judiciary fair na uiro uria twi naguo ni iganite gukura Rigathi wa Gachagua minyororo-ini ino judiciary na judiciary no yaheo rikaine yaheo masira maingi muno makiria masiro marakinya makiria 24 in fact iranga ni marakinyire 27 no na kurari gwati nikigutire kinyora kamwe karoreka kugia na witi na muraga ni murehoka judiciary riu nie kirenge kindira ni kuga atiriri is a political process na nie reke njuge undu umwe bururi tutire hega na nie the worst thing drone giuka turete gukinya wathani-ini wa kuigio terwo riu ri ni oguo nikigatuma uguo kigatuma uguo na ni inyo murarutire rigi tondu inyo tiga mutuce ri guku githitinyo muragitwarithagia na mbere motion na ni rikio ndamera atiriri ruitara rutheka rwiriko he mundu uratengerire muno kuhagura rigiji no nake ni akerira muthenya ndiraigwa next no ko itiri haha gathiti-ini ni ati next now what will happen ndo reme thino wa ite cia chairmanship cia bunge ni makuhamurithio ni mekwambia kuhurwo ithanwa ona he speaker wa kundu ndiraigwa ndari hega
Iwe tangura ndaigua hota gwikora ya haceke. Ndaigua ati otiende omogoro hota kono okune gitikiu. Ndaigua munene wakwa mundu gwitwo Ndindi Nyoro hota na kakoro thina-ini. Ati hota gukora thina-ini. Ati gaturwa gake kahota guthie. Na no maundu ma mothe ni broad based. Karia ka budget. Maundu ma mothe ni broad based. Maundu ma ni broad based. Riu ukirora ri. Hindi ya Uhuru wa Kenyatta na hindi no ni thirikari-ini. Thaa ici thirikari-ini. Akirikio nginya andu marenda gite maramucerera. Eni. Ona ayo korwo ni urenda kindu ri. Ndumucerere. Toya ukiendia ruriri ni tondu taru ono ngirora ri hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri tutionire athiriti a Raila makienjoy thirikari toria maraenjoy thaa ici. Turona Junet Aopio makienjoy maundu ma thirikari thaa ici. Koguo ri ni tuge Raila ni ikarire thirikari na miena yeri na nikio giatuma ngwire atiriri he andu mekuinuka. Aya riu era mwiroreri atigwo na wega tondu mathaa makwa ni mainuka ni mainekereria. Njokerie ngatho aria othe matwirorera na ni heiho ingihoera mwiroreri witu. Ngai ndakana tume ucemanie na murata ugagucariti muthenya umwe. Wa ukunina Ngai. Murata ugatuma muthenya umwe gukiwirire uge ndacemanirie na ng'ania wake. Na mekwo ingi by the way. Ni ingi muno. Ni ingi muno. He mundu cuthagia guoko waku gukihiurio guo akona giki guku no gutinuke guku. Ngai arotuteithia ma. Ngai arotuteithia. Arotuteithia na metuaga arata. Na tutingimamenya. Ini. Ega ni muranga wacoka. Ni ngumageithia. Wali kanu ndukakiriganiro ni. Pedra yo kamuranga ri. Kirigane na ndio wa muranga. Mundu mwanjiri atiri tukirikia. You cannot blame the vulture for patching of a carcass. Vulture ni kina gikuyu. Ni derika. Ati ndungi miorota ni kuria matigari ma kindu kiuragitwo kindu gikuire. Kindu gikuire. Koguo ri tondu no nginya riu no ri kibutha giti no gikire kineanwo no reke hau ndigerie njau ni tukwaria waririe. Aya ngatho cia mwanya thangio muno makiria na ni nguka na mbeca tukicokereria ni tugakugario na ndeto iria ici cikire iguru ndeto cia kuhagurwo na ndeto cia kuhamurithio kwa deputy president Rigathi wa Gachagua kiwatho tumurike ndeto tumenye ni atia na kiuteti turanie twamutigaha ni nguka na mbeca kuthukira star 317 hash star 3 hash Egera tata ciringi 17 ngiria mwe cagura box mwe 5 ni nguka na mbeca star 317 hash egera tata ciringi 17 ngiria mwe cagura box mwe 5. Mimi nakuja na pesa na dereti na KDJ Blues ako kwa studio. Tutaona itakuwa namna gani, usikwende mbali. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial star 423 hash. Get DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings. And connect to all the football you want on DSTV. NIBS Technical College is inviting you to this year's graduation ceremony at the Ruiru Campus Graduation Grounds. The event will be held this Friday starting 9 a.m. This year's theme is Building Standards of Excellence in Innovative Training for Sustainable Development. The guest of honor
is Dr. Esther Tharamoria, the PS State Department for Technical Vocational Education and Training. NIBS Technical College, developing character skills and competence. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rwanda.